Welcome to the Stacy Kama blog. Don't forget to hit subscribe. Reke hũrĩire thimũ wa ihinda rĩa tene ndĩmwĩre cumbĩ wa ngombe nĩ wathira. Hello? Mbeca itinaigana ndũmĩra ngũre cumbĩ wa ngombe. Ehe? Ndirĩ na mbeca thaa ici. Atindaga akĩngia ndĩmwakĩire nyũmba, ngamũgũrĩra ngari na ngombe. Tigana nake nĩtwĩkenere. Sawa. Hello, mwathani agocwo, ũrainũka thaa cigana? Wibange ndigũka ndĩ wĩra. Ngai akũgitire. Mendaga kũhenio. Mũtumia wakwa nĩ anyumire wendo wĩra wake nĩ kũngũtha na gĩgokora. Wũiye niĩ ndingĩgwĩka ũguo. Nĩkĩo ndĩrenda ũtuĩke wakwa nĩguo ũkahe thayũ ũrĩa nyumĩtwo. Reke nyambe ndĩcirie. Nĩ ndakũgũrĩra thimũ ĩno ya goro nĩguo ũmenye ndĩ serious. Oh, thanks. Nĩgetha ũmenye ũrĩa ũnjagithĩtie toro ndakũgũrĩra ngari ĩno. What? Wow, wĩ sure kana nĩ gũthakĩra? Ndi serious nĩ ndĩrakwenda. Nĩ ngũgwĩtĩkĩra akorwo nĩ ũkungũrĩra nyũmba town. Ndigũikara gĩcagi ta gĩcagi ta mũtumia waku kũrĩma na kũrora ng'ombe na ngũkũ. Nĩ sawa. Nĩ ndakũgũrĩra nyũmba ĩno nawe ũnjĩtĩkĩre ũtuĩke wakwa. Ngoro yakwa nĩ nyoteire wendo. Nyũmba ĩno thaka ũũ nĩ yakwa. Hello kĩhehenji kĩa kĩa ngoro yakwa. Nĩ tũthiĩ tũkarie gacoma hwainĩ? Nĩ sawa, thaa cigana? Nĩ ngũkũgĩra thaa 1. Sawa. Nĩ ũngenetie mũno kuma ngũmenye. Ona niĩ ndĩ mũhiki mũkenu. Wendo ũramenũka manũka ta mũtĩ wa Christmas. Karietu ndĩrenda gũkũhikia nĩ wanjĩtĩkĩra rĩu ndirĩ kĩndũ itangĩkũhe wangenia. Ĩĩ. Nĩ ũkwĩra mũtumia? Hai, aca icio ndangĩtĩkĩra nĩ ekũrehe bunjo. Nĩ ngamwĩra twarĩkia rũracio na ũhiki. Nĩ ndoka gũkũraciria ũtuĩke mũtumia wakwa wa kerĩ. Ũngenagie nĩ ndarehe soda na mbeca kũrĩ aciari aku. Kairitu gaitũ tuo erũracio kuma gwĩ mũthuri ũyũ na famili yake. Ĩĩ. We wĩ mũtumia ngatha nĩ wagĩa na mũthuri mwega. Atumia nĩ watũkenia. We congratulate you today. You are the one I choose. I will love you forever. This is our beautiful day. Mũhiki ta ũyũ wamuonire kũ? Ngai nĩ mwega, nĩ atũma tũmuone. Nĩ wetĩkĩra mũirĩtu ũyũ atuĩke mũtumia waku, ũmwendage na ũmũkenagie matukũ mothe ma muoyo waku. Ĩĩ nĩ ndetĩkĩra. Nĩ wetĩkĩra mwanake ũyũ atuĩke mũthuri waku, ũmwathikagĩre na ũmũkenagie matukũ mothe ma muoyo waku. Ĩĩ nĩ ndetĩkĩra. Nĩ ihinda rĩa gwĩkirana mbete. Nĩ ndagwĩkĩra gĩcuhi gĩkĩ ta kĩonereria kĩa wendo wakwa kũrĩ we. Nĩ ngwendete mũno. Amũkĩra mbete ĩno ta kĩonereria kĩa wendo wakwa. Nĩ ndakwĩrĩria gũkwenda na gũgũtithagia. You may kiss the bride. Mwanake nĩ arũmio keki ĩno ya wendo. Mũirĩtu nĩ arũmio keki ĩno ya wendo. Ndaigĩte ndĩkarĩra Dubai rĩngĩ. Nĩ watũma ndire ma gĩkeno. Rĩra rĩa mũico. Ũkangũtware mũkamenyane na mũtumia. Nĩ ndĩramwĩtigĩra. Nĩ gwakwa nĩ niĩ njũgaga. Nĩ ndĩrahikanirie ndakũrehera mũiru nĩ love of my life. Ndigwĩtĩkĩra kũhikĩrĩrio ndĩrĩ o mũnini. Wahikĩrie ndĩ kairĩtu kanini na ndwanjĩrire nĩ ũkahikia mũtumia ũngĩ. Nĩ ũbatiĩ wĩtĩkĩre gũtirĩ ndume ya mwera ũmwe. I can't. Niĩ ndĩkũhikĩrĩrio. Wĩke ũrĩa ũkwenda inyuĩ mũrĩ akwa. Hello Tamaka. Mũthuri wakwa nĩ arahikĩria mũtumia ũngĩ. Reke ndĩmũhingũrire cai TikTok ndĩmũkanyange. Twendanire atarĩ mbeca atonga ona wa igego rĩake. Arũme mũtirĩ ngatho, woire wendo wakwa ũgĩkumba, ũgĩthiĩ ũgĩtwara wendo kũngĩ. Ndũrĩte ndĩ mũthingu na ndĩmwathĩkagĩra ona ndũrie ngoro. Kairĩtu gathaka ũũ nĩkĩ kĩrakũrĩria? Nĩ ngurarĩtio ngoro. Njĩra kĩrĩa kĩragũthĩnia kĩngoro, ngoro gĩtihotanaga. Mũthuri nderiga gũka mũciĩ. Aracokire gũka na mũtumia ũngĩ arahĩkĩrie. Tiga tiga kũrĩra nĩ ũkũhona. Nĩngũrũgama nawe kinya ũhone ngoro. Wahona ndũĩke wa ihinda rĩrĩ. Nĩ thengiũ nĩ gũthikĩrĩria. Ndĩrabatara kĩande gĩa kũrĩrĩra. Wa ihinda rĩrĩ wĩ thayũ? Ndĩ thayũ wa ihinda rĩrĩ. Wĩ free tũkanyue kahua twarangie? No tũthiĩ ndĩ free. Nĩ ũngenetie. Rĩu no twendane. Twacamania ngoro igĩrĩ ndĩhie nĩtũrĩmĩre wendo. Tondũ nĩguo Ngai endaga. Wendo wĩ cama nyenda na nĩngwende, tũkũranĩre hamwe na tũhonie ironda. Nĩngwendete na ngoro yakwa yothe, reke twendane maigue ũguo. Wa ihinda rĩrĩ wanjĩtĩkĩra ngũgwĩkĩra maũndũ manene. Reke nyambe thiĩ kĩrĩma ngaigue ũrĩa igũrũ rĩraiga. Nyuma kĩrĩma kũhoya na igũrũ nĩ rĩa gwĩtĩkĩra. Ngenete ta hiti. Wendo ũrĩa ndĩnaguo ndũngĩnina. Eh? Nyota iria ndĩnayo ya wendo nowe ũngĩnyotora. Ndigwĩtĩkĩra ndunye mũtumia. Reke hũrire Gĩthaiga nĩwe wamũcangithĩirie. TikTok million. TikTok million akĩrega gũcoka. Gĩthaiga nĩwe watumire mũtumia kwage gũcoka. Gũkanyanga no nginya wamũtecaga niki. Tigana na mũtumia wakwa. Mũtumia wakwa. Nĩ twatiganire wahikania. Exactly. By the way nĩ tũgũgwĩtĩra ũthoni soon. I can't ndũkũmũhikia. Nĩ tũkũhikania. Ndĩ mũkenu. Rĩu ndĩna wa ihinda rĩrĩ. Nĩngwendete mũno. Thenguo wa ihinda rĩrĩ nĩ kũnyenda. Ngũtũra ngwendete tigana na Habakuku. Ndĩrenda tũrĩmĩre wendo ũriganĩrwo nĩ kũrĩa ũtihĩtio ngoro. Maria, ngereire kwa kĩna ndoa nĩ maritu. Reke twendane wa ihinda rĩrĩ tigana na wa tene. Hau wacira ta mũthuri. Ngwendete ta nyama choma. Ndũrĩte ngwĩrĩire ngaga wiki tondũ warĩ wene. I know no rĩu ndĩrĩ wene no twendane. Ngũkũhe wendo kinya ũgũrũke. Nĩwetĩkĩra tonyue ciarehwo nĩ mwanake? Nyuai, nĩ ndetĩkĩra. We nĩwe ndacagũra. Ũkenagie ngoro yakwa, reke twendane wa ihinda rĩrĩ. Mũthuri na mũtumia mwega aumaga kwĩ Ngai, haleluya. Rĩu tondũ nĩ twaheo ũhiki, reke tũkebanga. Nĩ tũkũmwĩra mũthenya wa ũhiki. Mamake wonire o ndige. Na nĩwe warĩ mũtumia wa mbũri ti ũhoro. Rĩrĩa waheanire wendo. Nja ya kĩhiko noguo twatiganĩre. Mũndũrũme nĩ mũgambo na mĩciĩ nĩ ndogo. Na wendo wathira kiura rũga mũtikae kũragana.